Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muno Ngai witũ aroneneha nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani na nĩ mwatinda mũmenyereirwo wega nĩ Ngai witũ, na no tũkiuma na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na twakĩgĩa na ihinda rĩega rĩa gũkĩaria o kiugo kĩa Ngai, na rĩu ningĩ no tuonana rĩngĩ na inyuĩ twarie o kiugo kĩa Ngai. Lekei tũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ, ona hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, ona ũtorania wa Ngai nĩ mũingĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, o harĩa ũrĩ, o harĩa ũrathikĩrĩria, harĩa ũrerorera ũrĩ. Nĩ ndĩranyitire nĩ kũrĩ methikagĩrĩria me wĩra-inĩ audio ya Theophilus FM, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, tondũ rĩngĩ nĩ njũĩ no mũkĩremwo nĩ kwĩrorera mũndũ e wĩra-inĩ, no nĩ kũrĩ mekĩraga tũiabũ na magĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria. Nĩ tũkenetio nĩ Ngai, niĩ hakwa mwene nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũrĩithia ngoro ĩno yakwa, meciria makwa na akamenyerera. Ũguo ndĩ na ũira wa atĩ Jesũ nĩ mũhotani na nĩ oimire kaburi-inĩ, na ndĩ na ũira ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kwa kwa Ngai. O mũndũ aragia ũhotani ũrĩa ahotanĩirwo, na nĩ ndahotanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ mũno, na ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kwaria mũgambo wa Ngai na kwaria kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na no tũrathomire mũthenya wa ira, na tũragĩkorwo harĩ o harĩa tumĩte, harĩ o harĩa tũkinyĩte, na harĩ o harĩa twerekeire. Na harĩa twerekeire Ngai nowe gũtũhe ũũgĩ, Ngai nowe gũtũhe ũtaũku, Roho Mũtheru wa Ngai nowe gũtũtongoria nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 ira nĩ tũracokereire laini ya 8 na tũraria ũhoro wa andũ kũinamĩrĩra mĩhianano. Na no wega tondũ andũ nĩ maroiga nĩ marataũkwo na makahingũka maitho ũhoro-inĩ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, na ũgataũkwo mũhianano wa kũhoywo no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mwana waku, no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mũthuri waku, na no ũingĩrio nginya gwaku nĩ mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No ũingĩrio gwaku nĩ mũndũ o wothe. Na nĩkĩo ũrona ciana rĩngĩ nĩ irathiĩ ikoma mũtwe, cianake na cia airĩtu, magathiĩ makoiga mathiĩ kũrutwo kĩrĩra. Kwanja hũthĩre kiugo gĩkĩ gĩa single mothers. Single mothers nĩ njũĩ nĩ marĩ na thĩna arĩa mena anake, tondũ nĩ magerithĩirio ruo-inĩ, aingĩ ao nĩ ciana ciao cianake,
mathiĩte na kũu nja makarutwo irĩra cia ndaimono, irĩra itaragocithia Ngai wa igũrũ, makenda goka kũrutana kĩrĩra kĩu nyũmba, tondũ marona nĩo arũme mũciĩ-inĩ ũcio, marona nĩo athuri mũciĩ-inĩ ũcio, makanyarara manyina, kĩrumi kĩa mbere gĩkaingĩra, tondũ mũndũ wa gũkanyarara ithe kana nyina ũcio arokua, na hau matirutagwo mũno sana arĩa matarĩ na maithe, na arĩa maithe mao hihi makĩhurũkirio nĩ Mwathani, kana arĩa magĩtiganire magĩteirwo. Maruo macio andũ nĩ makoretwo makĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩ ũkorete kwĩna ruo thĩinĩ wa family-inĩ, tondũ nĩ ũrakora wĩ wiki na ũrarera ciana ciaku wĩ wiki, ũgakoraga mwanake waku akinywo nĩ ihinda rĩa kũgimara, brothers ciaku tondũ nĩ amwe na ũrĩa ũngĩ makahoithia mwana waku mĩhianano, na nĩma magoka makoya mwana waku makamũtwara kũrĩa mekwenda, makamũroria kũrĩa mekwenda, na mwana ũcio agĩcoka moko-inĩ maku arakuona ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe, ona akarigwo we wĩkĩ na wĩũ, na maragũthũkĩria mwana meciria na ti magũthomithĩrie, marakũmĩria mwana mũtwe ti magwakĩre ploti, ti makũhere mũtu. Mwathani arogocwo. Rĩu single mothers magakorwo nĩ marĩ na mathĩna maingĩ, na nĩ marĩ na maruo maingĩ, na nĩ marĩ na ruo rwĩ thĩinĩ mũno kũrĩa maragererio nĩ family ciao. Na ngakena nĩ kũmenya ithuĩ nĩ tũtaũkĩtwo na tũtikũria andũ maikare ũrĩa marenda, ona ithuĩ ndũgatũrie tuge ũrĩa tũkwenda, twĩrirĩirie gũtũra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩu ũrona tarĩ kĩo gĩkinyu gĩaku, niĩ ndingĩkĩigua na ndingĩgĩthikĩrĩria hamwe na nyũmba yakwa. Nĩ gĩaku ikara kiugo-inĩ kĩu, kĩrĩra-inĩ kĩu, we na mũkaguo na ciana ciaku. No kĩrĩa tũkũhota gũthara nĩ tũgũthara, kĩrĩa tũkwarĩria kĩigue ũhoro wa kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ tũkwaria, na mũndũ wa kũigua nĩ ekũigua na kũnyita nyite, mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ egwĩtĩkia. Mwathani arogocwo mũno. Ciana nĩ inyarirĩtwo ũhoro-inĩ wa ũinamĩrĩri wa mĩhianano, nĩ harĩa mathaa marathirire, na nĩ cingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano mũno nĩ a mamawe, nĩ a baba wao mũnyinyi, tondũ rĩngĩ your sister nĩ agĩkuirie agĩtiga mwanake, kana arĩ ona mwanake, Bwana asifiwe sana, na akĩgĩrĩire mwana hau riko-inĩ, na ũgakoraga mwana ũcio nĩ omio mũtwe nĩ mama wao, nĩ baba wao mũnyinyi, nĩ cousin yake, na aciari magakorwo no marakaya. Mwathani arogocwo mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamakĩra ciana cianyu cianake, arothamakĩra ciana cianyu cia airĩtu, na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ. Nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ maũndũ macio ndĩraria ti mageni na inyuĩ, tondũ amwe anyu no mahĩtũkĩire maruo-inĩ macio, na no mahĩtũkĩire mathĩna-inĩ macio. Nĩ njũĩ nĩ Ngai ũgũthara rũciaro rwanyu, nĩ Ngai ũgũthara ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu. Na nĩkĩo ũrakora mũirĩtu ndaraigua thĩna kũingĩria ndawa ya kũrebia nyũmba kwa nyina, na matiretigĩra athuri thikũ icio, na matiretigĩra maithe, na matiretigĩra manyina, tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno, na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire atĩ arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Nĩ kũrĩ Ngai ĩrambarario ya waganu, nĩ kũrĩ Ngai ĩtheremete mũno ya waganu, nĩ kũrĩ Ngai yambararĩtio mũno ariũ na ithe witũ. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya mwarĩguo ekĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya mũrũguo ekĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, tondũ kwaya gũkorwo ekĩgongona-inĩ kĩa lesbianism nĩ aingĩria kĩgongona kĩa Ngai ĩngĩ gwaku mũciĩ, na we ndũrĩ mũhoi Ngai, we ndũrĩ lesbian. Menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku, menyerera ngoro yaku na meciria maku, ona ũkĩadress ũndũ ũcio no kĩwaria ũmenyerere mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwanake waku nĩ aingĩria kĩgongona kĩa ngeizimu mũciĩ, na ndũĩ ũramwĩta kababa, na ũroiga kababa gaikare o ũrĩa ũkwenda we, o ũrĩa gekwenda kababa ũrĩa kariuga. Mwathani arogocwo, tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ othe mahoe mĩhianano, na mahoithio mĩhianano na hinya. Ũgakoraga kababa kau nĩwe arakagũrĩra mũbuto wa gũcagi, kababa kau nĩwe arakagũrĩra kĩratũ no nĩ kangĩ, ũguo nĩwe ũratumberia Ngai ĩno.
niwe ũratũmbĩria ũhoi ũyũ wa mĩhianano nĩ kũritũ ari na rithe witũ na nikio ndamũrire mũreke twarie thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13 nigetha ndĩmũhe ũhoro gatagata-inĩ ka maũndũ marĩa andũ maragerera thĩinĩ wamo mũirĩtu waku akiumagara agĩthiĩ thukuru ya lesbian niwe mũheaga tigiti niwe mũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona niwe mwĩraga tũkuo tũrĩa gwĩkĩra na tũrĩa akoragwo e mũsexe na tũrĩa akoragwo atarĩ mũsexe ukamwĩra mwana wakwa wĩhumbe gaka mwĩrĩ ndũhithagwo mũno nĩ kũhoya ũrahoya mĩhianano nĩ kũinamĩrĩrithio ũinamĩrĩrithĩtio mĩhianano nĩ mwarĩguo na mũrũguo na ndũramenya kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩ gwaku nyũmba thĩinĩ mwathani arotũiguĩrĩra tha ari na ithe witũ tondũ ndaimono nĩ ciĩhĩtĩte ndaimono nĩ ciĩhĩtĩte ndaimono nĩ ciĩhĩtĩte na ikehĩta mũno na wakorwo wĩna mwana kenaga wona mwana waku kenaga wona mũirĩtu waku ona mwaikara thĩ mwacira kiugo kĩa Ngai ũkamũragia na rĩu mwarĩ wa ithe witũ rĩ mwana wakwa ndũkaingĩre mwena ũrĩa ũngĩ ndũkaingĩre ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme ndũkaingĩre ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia tondũ ciũrĩte kuo thĩinĩ wa mayuthi-inĩ ciũrĩte kuo thĩinĩ wa makanitha gũtirĩ kũndũ itarĩ na ndikwĩrwo ndigũkwĩra gwĩ kanitha mũtheru atĩ ũtarĩ na mwanake wĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme ndigũkwĩra kwĩna kanitha mwega ũtarĩ na mũirĩtu wĩ kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia na ithuĩ nĩ twaragia na andũ aingĩ tani andũ nĩ mahingũkagĩra ngoro mũno rĩrĩa tũratũngana nao na tũkaria mũno nao na tũkendana mũno nĩ metĩkagĩra kũnyumbũrĩra akanjĩra na usiambie dadi wacha nitakwambia ukweli nyinyi ndi girlfriend mwenzangu ungeagokaga kwĩra mimi na nĩ mwanake mimi ndiye nakuanga bibi ya huyo mzee na mara ya kwanza alinipatia 200 niende ninunue trouser na lofa ngakĩũria nĩ ndũ ngakĩrwo nĩ tũratũ twĩho twĩtagwo lofa ndiĩ twagĩtirwo ũguo no mwathani arogocwo mũno ũguo rĩ rekei ariũ na ithe witũ tũnyitane moko tondũ nĩ kwĩhu na nĩ kũritũ ũhoro wa kũhoya mĩhianano ruta ũira wa ngoro yaku ruta ũira wa meciria maku ruta ũira wa mwĩrĩ waku uge niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano ndĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia ndikũinamĩrĩra mĩhianano ndĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme ndiroiga kwĩ mwana mwega na ti mwana waku ndĩracambia ũririkane ona niĩ ndĩ mũciari na ndĩna ciana nyingĩ niĩ ndĩ ciana nyingĩ na tondũ ndĩ mũciari rĩ Ngai witũ arotũteithia ndingĩrutĩra mwanake wakwa ũira ndingĩrutĩra mũirĩtu wakwa ũira no nĩ ngwaria mũgambo ũiguĩke thĩ yothe nigetha tũmenye ũhoi ũyũ wa mĩhianano na kĩgongona gĩkĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩkinyĩrĩire andũ othe matũraga gũkũ thĩ ona we wakorwo nĩ ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai menya mũthuri waku ũrĩa atariĩ menya mũtumia waku ũrĩa atariĩ nĩ ndĩramakire mũno mũthenya ũngĩ mũtumia ũkĩte kumbũra na ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania mokĩte kumbũra marĩerĩ magĩũka kumbũra nĩ manyitanĩire ũruti-inĩ wa nda mũthuri na mũtumia na moka kumbũra nĩ manyitanĩire ũruti-inĩ wa nda ndigũkĩmagweta marĩtwa mũtumia akĩnjĩra ndĩ na ũndũ ngwendaga gũkwĩra private mũthuri akĩnjĩra ndĩ na ũndũ ngwendaga gũkwĩra private na ũkarigwo atĩrĩrĩ ĩno na nĩ nyũmba ĩmwe rĩ ũndũ private woima kũ ariũ na ithe witũ ũndũ wa hitho rĩ woima kũ ũgakĩmera ona nĩ wega tondũ rĩrĩ wahota kũnjĩra kaũndũ karĩa gakũrakarĩtie mũno na rĩngĩ ndũrĩhota kwĩra mũtumia waku kana mũthuri waku ngĩigua tũũndũ tũrĩa ndĩrerwo private nĩ mũthuri na mũtumia mũthuri agaga kwĩra na rĩu rĩ niĩ ũhoere Ngai mũno andute kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme tondũ mũciĩ ngoragwo ndĩ kuo ceremonial ngoragwo ndĩ mũciĩ ceremonial noguo nĩguo ngĩciĩkaga noguo nĩguo itariĩ na nĩguo ihana monanagia atumia ao ceremonial na muone nĩ athaka no me hau makĩgeria kũmũhinga maitho bwana asifiwe sana agoka akanjĩra mũtumia nake agoka kaũndũ private na ngamwĩra kau nĩ gaitũ nawe hinga ona ndingĩtinda ngĩra mũtumia kana mũthuri agoka agakwĩra na niĩ nĩ ndĩ mũtumia mũrata ngoragwo ndĩ lesbian na nĩ niĩ rikurutaga airĩtu nĩ nyingĩrĩtie atumia aingĩ mũno na rĩu tondũ nĩ tũrareconcile na mũthuri wakwa rĩ ngwĩka atĩa nĩgetha nyume kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia mũthuri ndoĩ mũtumia nĩ lesbian mũtumia ndoĩ mũthuri nĩ gay ũguo rĩ kiugo gĩkĩ gĩkahinga ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa raini ya kanana
na maandiko maratwĩrire atĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 laini ya 8 na andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Mũndũ o wothe ni ũtandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa Gatũrũme karĩa gatũire ge gathĩnje gwatarĩ rĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo. Ũgakoraga andũ acio nĩ makumbũrĩra, no gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwĩhithanĩra mehithanĩire, nĩ kwĩhithanĩra mehithanĩire. Na arathi mũtumia ũcio njerire kwĩ hĩndĩ mũtumia wake acokire ũrĩa mũndũ agĩcokaga agĩkora mũtumia ũcio mũrata wake gwake bedroom. Mũthuri agĩkora mũtumia mũrata wa mũtumia wake bedroom, na rĩu mũtumia rĩ ndakĩũragio mũno tondũ korwo nĩ mũndũrũme nĩ mbara ĩngĩ yarĩ kuo, no mũthuri ndeciririe tondũ mũtumia rĩrĩa amenyire nĩ guoka ambĩrĩirie kũina, we wang'ania niĩ ndigũkũhatithia rumu ĩno yaku rĩngĩ, ndingĩkũhatithia rĩngĩ, nĩ ũrutithagia wĩra mũru mũno rĩrĩa ndoka gũgũcerera. Hĩndĩ ĩyo mũthuri arũgamĩte hau aretua ndaramuona. Niĩ ũnjĩrage nginya ngũbangagĩre nguo ciaku? Mũthuri akĩmũria nĩkĩ ũreka? Haya kawĩ haha nyina ithe wa ng'ania. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri ndahiũhire gwĩciria, mũthuri ndahiũhire gwĩciria tondũ aranjĩraga nĩ kahinda ka mĩaka ĩna mĩthiru. He hĩndĩ ũhoro ũyũ ũtaraimbũkĩte mũno, no nĩ kĩgongona gĩkũrũ, nĩ kĩgongona gĩkũrũ mũno kĩa ndaimono. Agĩgĩthondeka indo, agĩgĩthondeka nyũmba, nĩguo akiuga ndogo ĩno yanyu nĩ yakĩra. Yani ũmũthambithagia nginya bedroom? Niĩ ndĩmũthambithagia nginya bedroom. Ndũĩ rĩu mũrata rĩ ũndũ mũtarahithana rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩkora mũtumia aikarĩte gwaku ũkamũria ũkire rĩ, njũkire thaa 4 cia rũciinĩ, watinda ũgĩka atĩa? Nĩ ũrĩkora mũthuri atindĩte na mũthuri waku ũmũrie wathikũ muma kũ, mũhana atĩa, nĩkĩ mũreka na thikũ ici nĩ kũũru. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ ehĩtĩte na ndũngĩrutĩra nginya mũthuri waku ũira, ndũngĩrutĩra nginya mũtumia waku ũira, tiga arĩa makũrĩtwo na makohorwo cioho-inĩ cia ndaimono. Ndũngĩrutĩra mwana ũcio waku ũira. Anake arĩa marutĩte ũira kũrĩ niĩ nĩ aingĩ, airĩtu arĩa marutĩte ũira kũrĩ niĩ nĩ aingĩ, ona kũrĩ angĩ mokire brothers makĩnjĩra niĩ ngoragwo ndĩ gay, na ndacokire kũrealize ona my brother ũyũ mũnyinyi nĩ gay, na niĩ nĩ niĩ mũkũrũ, niĩ nĩ niĩ mũkũrũ. Tũgwĩka atĩa ariũ na ithe witũ? Ndũkorote mũndũ, no rekei tũthiĩ na mbere na gũthaithana na tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai mũno, nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Na nĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkũrwo, mũndũ ũrĩa ũkwenda kumbũra na oige Jesũ nĩ mwathani, oige Jesũ nĩ mwathani. Na gũtirĩ kĩndũ kĩhĩngĩcĩte andũ ariũ na ithe witũ ta ũhoro wa andũ othe kũhonoka. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũthuri ũmwe ndirikanaga etagwo atĩa, ona itharia mwathani arogocwo, ona ngombo icio koneta rĩu nĩ angĩongerera ona ngĩ mwathani arogocwo, recibiani mwathani arogocwo, mwathani arogocwo yatuĩkire itherũ. Ndirikana no wainĩte rwĩmbo rũu na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũthomete maũndũ maya na no tũrathiĩ tũgĩthomaga na no tũrathiĩ tũkĩnyitaga, no menya waigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩ andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Kaingĩ nĩ twambĩtie kũbocwo kũhoya mĩhianano tondũ nĩ kũhandĩtwo kĩgongona kĩũru mũno gwaku nĩ mwarĩguo, no ndũramenya. Nĩ kũhandĩtwo kĩgongona kĩũru mũno gwaku nĩ mũrũguo, no ndũramenya. Single mothers nĩ mahandĩirwo igongona njũru mũno nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Ta rĩu hĩndĩ ya kũgimarithia ciana makerehera, na nĩma waroro na ũgĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũrũme ũngĩgĩtirwo nĩ mũtumia.
no ugakora aria moya mwana waku aria muciranirwo nao anko mwana Bwana asifiwe sana magakorwo andu acio meigo ngona-ini cia kwarahura maroho mwana waku agiuka agokoi kwarahura maroho na rakuona ta mutumia muihiana niwe nyina kigongona gikaingĩrio gwaku muciĩ na ukambĩrĩria gũthaitha mũrũguo githĩ ndwakĩmũinamĩrĩra ukambĩrĩria gũthaitha mwarĩguo githĩ ndwakĩmũinamĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa Isiraeli nĩ muonaga na nĩ tũthomete maandĩko macio na no tũkũmacokera nĩ kũrĩ andũ mainamagĩrĩra ngai cia mĩhianano makagĩa na mwenjere wao na nĩguo gũkoraga mũndũ enjetwo mũhũko atekũmenya rĩa rĩithaga rĩa kũgocithia ngai cia mĩhianano uona andũ menjetwo mũhũko akanina njuĩrĩ haha biũ agatigia njuĩrĩ haha ĩyo nĩ design na andũ acio nĩ mamenyekaga nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ tondũ wa mwenjere wao nĩ tondũ wa mũikarĩre wao Ngai nĩ ekũrehe ũndũ na nĩ arehete ũndũ wa gũtũma andũ arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano makamenyeka toguo andũ acio menjaga mũhũko Bwana asifiwe sana mamenyekaga kiugo-inĩ kĩa Ngai makamenyeka aya nĩ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali nĩ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano nĩ arĩa matagararaga mĩaki Mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũthara na Ngai witũ arotũhotanĩra ona ũngĩona mũndũ wenjetwo mũhũko na ũmũthĩ niĩ ndirikanaga maandĩko ma Ngai ũrĩa moigaga na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũkandĩkaga ũndũ ngoro-inĩ yaku ũkandĩkaga ũndũ meciria-inĩ maku ũkandĩkaga ũndũ ngoro-inĩ yaku tondũ ndĩrakwĩrire gĩkĩ nĩ gĩkũhingwo na nĩ kĩrĩhingwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame akĩenda inamĩrĩrwo we Mwathani arotũiguĩrĩra tha na ũkoraga menjetwo mũhũko na makenjwo gacigicagi haha kaũndũ yarĩ sign na nĩ ngũmwethera maandĩko macio nĩ ngũmaruta rĩu tũtanarĩkia Mwathani arogocwo nĩgetha tũtiaragia matũhũ twaragia ũndũ ũrĩa wĩho na twaragia ũndũ ũrĩa roho wa Ngai atũteithĩtie ũguo twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 kamũraini kanana o harĩa tũrathomire ira nĩ ngwenda rĩu wambĩrĩrie kũhingũka meciria maku nĩ ngwenda wambĩrĩrie kũhingũka maitho maku nĩ ngwenda wambĩrĩrie kũhingũka wambĩrĩrie kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ nĩ njũĩ mũtiendaga ciana cianyu ikĩhutio na nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku na mũtiendaga ciana cianyu ikĩarĩrio waiya ũrohutia wakwa we ciana rĩu nĩ ciatigire gũtuĩka cia andũ othe thĩinĩ wa society ti rĩrĩa ithuĩ twahũragwo nĩ athuri othe itũũra ona ũngĩakorirwo na mbira bara ũkĩhũra mbira barabara-inĩ kana ũkĩhũra nyororoka wone mũthuri hau wamweheragĩra biũ ona inyuĩ nĩ mũĩ wega mũngĩakorirwo mũkĩhũra mbanya bara wone mũtumia hau kana mũthuri mũkũrũ ũroka woyaga mũbira ũcio na mbanya icio cianyu mũkehitha Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha rĩu ũngĩhutia mwana wa mũndũ nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ ũgwati mũnene mũno atĩ wakwa aratwĩrire tũrakũra na ũrimũ twĩna ithe you are saying the truth bishop Ngai witũ arotũteithia tũroiga ũcio nĩ ũrimũ nao maroiga ũyũ nĩ ũrimũ no nĩ gũkũmenyeka Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ na nĩ gũkũmenyeka Ngai ũrĩa we nĩ ũrĩkũ Bwana asifiwe sana thĩinĩ wa raini ya 9 no tũrathomire na nĩ ũhoro ũcio ngwendaga gwĩkĩra hinya akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũkũigua nĩ akĩigue menya ũhoi wa mĩhianano ũingĩrĩte nginya gwaku rungu rũrĩrĩ ũingĩrĩte nginya gwaku kitchen ũingĩrĩte nginya gwaku bedroom no ndũramenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha no ndũramenya tondũ nĩ kĩgongona kĩingĩrĩtio mũciĩ gwaku no nĩwe ũkĩrĩhagĩra nyũmba rĩu ũgũgĩka atĩa alafu nĩwe ũkĩheaga gĩa kũrĩa ng'ania nĩ ũrĩire gĩtheri na ndiroiga mũingate ciana nĩ kũrutana ndĩrarutana Ngai nĩ ekũmagarũra mũthuri waku ima hiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme
na nikirona mĩciĩ mĩingĩ momokete ũguo nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa gĩithĩ. Niĩ ndĩmũrugagĩra ngamũiganĩria hau arĩe kana aikare, tondũ ndakĩrĩ na wĩra wakwa ni. Ngai nĩ atũteithie. Mĩhianano nĩ hoetwo. Kwĩ hĩndĩ ndaiguĩrĩire president wa Uganda tha, ngiuga nĩ akararia ihiko cia arũme kwa arũme, na ngĩra mũtumia wakwa nĩ akararia ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩ acirega. Na andũ aya menye Kamau mwerũ ndendaga gũkarario. Ngĩmwĩra Makuburi oigire gũtirĩ korona rĩngĩ Makuburi agĩthiĩ kugĩra gũtirĩ korona kũraihu, gũtekũmenyeka kĩrĩa gĩatũmoimĩrie. Bwana asifiwe sana. Hingũkai maitho, na ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Na thamaki aingĩ arĩa makarararie na ũhoro wa korona a gĩtarũ kĩa Afrika gũtingĩagĩa erĩ atatũ ana makuire. Mwathani arogocwo. No nĩ kaba gũkua warĩtie, no kararĩtie, na nĩ kaba gũkua ugĩte, tondũ wagĩkua no ũndũ ũtoigĩte ngoro-inĩ yaku wakĩũtwara kũna nĩ ũkuire. Ndũwarie, andũ makoigaga nĩoigĩte. Jesu witũ ota ũkũiguĩra tha kũhingũrĩre, tondũ ti kuga tũrĩagĩrĩru gũkinya ikenero, nĩ kũgeria tũgeragia, na nĩ gũthingataga tũthingataga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thĩinĩ wa raini ya 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ta thoma hau kwanja na wĩyandĩkĩre ngoro-inĩ yaku na capital letter. Mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũrũgama na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Bwana asifiwe sana. Toiga ameni na uge na capital letter. Hallelujah. Atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo ndũkũgiria tahwo one mwarĩguo, one mũrũguo. Nĩ tũgũkĩrĩra ciana ici no nĩ itahirwo, nĩ tũkũrĩrĩra athuria no nĩ matahirwo, nĩ tũkũrĩrĩra atumia no nĩ matuĩkire nĩ agũtahwo. Tũgwĩka atĩa ari na arĩithe witũ? Kwĩ hĩndĩ Johana Mũbatithania oimire thĩinĩ wa Asadukai, na akiuma thĩinĩ wa Akaridei, na akiuma thĩinĩ wa Afarisai na andĩki marũa. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ gwĩtũria kũrĩa River Jordan. Thigari na andũ arĩa othe mamũthikagĩrĩria makĩigua mũndũ ũranĩrĩra werũ-inĩ, na magĩthiĩ nĩgetha makamuone na mabatithie. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩũria gĩake. Akĩmera nĩ harĩ na mũndũ ũroka thutha wakwa itaigaine nginya ona kuohora rũrigi rwa kĩratũ gĩake. Makĩmũria we nĩwe Kristo, akĩmera aca, niĩ ti niĩ Kristo. Kristo nĩ gũka aroka thutha wakwa. Niĩ ndĩmũbatithagia na maaĩ, nĩ kũrĩ ũroka mũbatithie na roho na mwaki. Bwana asifiwe sana. Thigari onacio ikĩingĩra kũria kĩũria, ikĩmũria we ithuĩ na ithuĩ tũgwĩka atĩa? Johana akĩmera iganagwo nĩ mũcara wanyu. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ kĩrĩa menakĩo. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ ũhonokio wa Ngai. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ kĩrĩa mararĩa na kĩrĩa maranyua. Marenda kũgemia metha na indo cia waganu. Marenda kũgemia metha na matunda ma waganu. Ndũraiganwo nĩ gatheri karĩa wĩnako. Ndũraiganwo nĩ gakima karĩa wĩnako. Ndũraiganwo nĩ kamũcara karĩa wĩnako. Ũretha indo na njĩra ya waganu ũgacigĩrĩra metha-inĩ nĩgetha wonekane we wĩ mbere na wĩ ngumo na nĩ ũrĩ igweta. Bwana asifiwe sana. No indo icio ũigĩrĩire metha-inĩ, ũigĩrĩire kacumbari haha, nĩ ka mũndũ ũrĩa ũkũingĩrĩtie kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaheo maandĩko macio nĩ George Thiong'o.
nĩma nĩ Leviticus 19. Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nikio ngugĩte nĩ ngũmwĩra itanoimĩra tondũ ngwendaga nyone kana nĩ mũgũtaũkwo na nĩ tũthomete maandĩko maya. Waigĩrĩra nyanya haha ũkamenya ici nĩ cia kĩhiko kwa ũrũme. Gachoma haha ũkamenya gĩkĩ nĩ gĩa kĩhiko kĩa ũrũme kwa ũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Igano nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Johana akĩra thigari igano nĩ mũcara wanyu. Iganagwo inĩ kamũcara kanyu na ge kanini. Kĩrĩa kĩratũma andũ maingĩre mawaganu-inĩ nĩ kĩ? Nĩ tondũ wa andũ gwetha ngumo, gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, gwetha gũikara wega, macindano, manũ mũnene, nũ wĩna macini nene, nũ wĩna nyũmba thaka ĩna design thaka. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marateng'erania namo, na marateng'erania na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Mwathani arogocwo. Ta tũhe namba cia magũrũ-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus 19. George Thiongo na Ngai akũrathime mũno, na ndũrĩgĩte gũka kũngeithia wabici, nĩ ũikarĩte mũno. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo, ũthikĩrĩrie mũno, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ kũrĩ matahĩtwo na irio cia nda, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ. Nĩ kũrĩ matahĩtwo na nguo cia magarũrĩra, nĩ kũrĩ matahĩtwo na maũndũ matiganĩte, nĩ kũrĩ matahĩtwo na maheni me igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ matahĩtwo nĩgetha magũrĩrwo manyũmba, magũrĩrwo tũploti, magũrĩrwo tũkari tũimire tũingĩ, tũkari tũimire tũingĩ tũnini, tũkari tũu tũnini tũu watuona tũrendwo nĩ tũirĩtu tũnini tondũ kau rĩngĩ na rĩngĩ no ũkĩigue ndũkũigua thĩna kũgũrĩra mũrataguo. Mwathani arogocwo athuri. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Na rĩngĩ ũramũgũrĩra na mũtumia waku na yaku ngari ndahutagia, ndũrekaga hutie. Nĩ tuimire lebo-inĩ ĩyo yakugaga indo imwe tĩ ngari nĩ cia athuri, nĩ cia andũ othe. Itungate Ngai na igocithie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũgĩtua ngari yaku kĩgongona ndĩgucanagĩrio nĩ mũndũ. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa page 146, hanini tu. Nĩgetha ũigue. Oh yeah. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ndakinya hau. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, nĩtũthomete na inyuĩ, ndona haha nĩ makĩte ũndũ tũthomete na inyuĩ ũndũ mũritũ mũno. Ona twathoma nĩ ũkũririkana tũgĩthoma ũhoro wa tatu thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27. Mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ, kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Nĩwaigua? Mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ. Thikĩrĩrio-inĩ nĩ haha na haha. No coka ũgakora ũngĩenja tũteru ũguo ta gathenge karĩa twathomaga ibuku rĩako twĩ thukuru. Bwana asifiwe sana. Tutikwamba kũingĩrĩra ũhoro wa tatu tondũ ndĩramenya nĩ tũgũcoka tũingĩre tũgĩkinya kũguũrĩrio cigana ona tũgĩkinya kũu ũguo. Ngai nĩ egũtũteithia no tũgũcoka. Ũndũ ũyũ wenjagwo ũguo, na andũ arĩa menjagwo ũũ makoragwo magĩkararia watho wa Ngai, na makoragwo makiuna watho wa Ngai. Na nĩkĩo wonaga andũ aganu aingĩ, gũtirĩ mũndũ wenjagwo stailo njega mũtwe, na mwario ũguo ũgatuĩka nĩ waingĩrĩra kĩnyũthi. Kĩnyũthi enjai biũ no ũmenye mũhũkũti wa Ngai.
nikio tumaona imondo iria ndaihu njaganu siko cienjetwo moho kundu uroneka. Ngai witu ni aregete. Bwana asifiwe sana. Take tucoke na haria tuthii na mbere. Wenda gukuhuteria hau hanini. Uguo aingĩ itu ni marenjwo na njira ya githemba kiu matekumenya na mategũkũrana na mategũtaũkwo. No aingĩ itu ni makoragwo makimenya me kĩgongona-inĩ fulani, me kĩgongona-inĩ gĩa gũkararia Ngai. No we nawe ũratua nĩ style, we ũratua nĩ style. Bwana asifiwe sana. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Na akorwo wĩ gũtũ uga nĩ ndaigua na Ngai ũndeithie. Bwana asifiwe sana. Ati mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Na mũndũ wa kũragana na rũhiũ ari na ithe witũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Mũndũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hau niho harionekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Ati hau niho harionekaga, haha njũragano-inĩ niho harionekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Hau niho marĩmenyekaga. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire nĩ tũgũkũgĩa na ihinda rĩa kũmenya we nĩwe ũrethwo nĩ Ngai mũno. No nĩ tũkũgĩa na ũbatithio tondũ andũ matirĩ makũrana ũhoro wa ũbatithio wa maĩ na ũhoro wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Njiguaga andũ makĩario, angĩ makoigwo, angĩ makoigwo. No Roho wa Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũthoma nĩ tũkũmenya. Na nĩgetha tũmenye level-inĩ ĩrĩa tũrĩ, nĩgetha tũmenye tũrabatara ũbatithio wa kĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tondũ mahinda nĩ makunderu, mathaa nĩ makunderu, na ũrĩa waigua na matũ maku na ũrĩa wona na maitho maku ndiramwĩrire tũwĩigage haha ngoro-inĩ thĩinĩ nĩgetha ũkahota gũtahĩkĩra Isiraeli. Nĩguo twathomire muthenya wa Sunday kũrĩa njatha-inĩ, nĩ ũkũndirikania nĩ ibuku rĩrĩkũ. Ũhote gũtahĩkĩra Isiraeli. Na angĩkorwo nĩ ũranyita nĩ tũkũheana science, nĩ kũheana science cia maũndũ marĩa ũkwambĩrĩria kuona mwarĩguo namo, cia maũndũ marĩa ũkwambĩrĩria kuona mũrũguo namo, ũmenye nĩ ingĩrĩte kĩgongona-inĩ fulani, ũmenye nĩ ingĩrĩte mwena-inĩ fulani. Na ndikwaga kũmwĩra, nĩ ngũmwĩra nĩgetha mũnyite na mũmenye. Tondũ ũhoro ũyũ wa gũkorwo andũ othe nĩ mekũinamĩrĩra ndamathi ĩno, ndĩrakwĩrire yambĩrĩirie gwaku mũciĩ. Yes, tũthikĩrĩrie na twathomete Ezekiel 40 kwambĩrĩria mwe. Yambĩrĩirie gwaku mũciĩ. No nĩ kũhoithio, andũ amwe marahoithio mĩhianano. Nĩ kũhoithio, andũ amwe marahoithio mĩhianano. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ mahoithĩtio mĩhianano nĩ ciana na makaingĩra thĩinĩ wayo. Nĩ kũrĩ mahoithĩtio mĩhianano nĩ athuri ao na makaingĩra thĩinĩ wayo. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe wokire kũrĩa njatha-inĩ, wĩikaraga haha itũra rĩa Kahawa West, akĩnjĩra makĩte kũu na nĩ atene mũno kũu. No akĩnjĩra mũthuri wakwa nĩ agarũrũkĩte tondũ rĩu aroka na mbara. Itarĩ ndona, aroka na ciugo nditũ itarĩ ndona, arahũra na roho wa guoya, agĩũka ngetigĩra mũno. Na mwana ũrĩa mũnyinyi university akĩnjũria ũndũ ũcio nĩ kawaida, kĩmwĩra reke tũhoe Ngai, reke tũthaithe Ngai. Na ihinda rĩrĩa rĩakinyire
muthuri ucio akira mutumia wake, nie riu menye twithia kanitha kuna. Mutumia gikiuga aiko muthuri wakwa niambiriria guthii kanitha ri, na ndindona agithii kanitha ri, reke ndimume thutha Sunday. Magithii kuingira, mutumia niho ahingũkĩire maitho akĩmenya na kũndũ gũkũ ti kwega, kũndũ gũkũ ti kwega. Mbara ĩkĩritũha mũno, tondũ nĩ kũingĩririo mĩrati na nyũmba, nĩ kũingĩririo njohi nyũmba ũndũ atarĩ ona, nĩ kũingĩririo tatha nyũmba, nĩ kũingĩririo thakame ya mbũri nyũmba, na nginya ciana ciake cia airĩtu nĩ cianyuithio mĩratina, cianake nĩ cianyuithio mĩratina. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtaraingĩria mĩhianano gwake, ũrĩa ũteiguĩte na ũrĩa ũtemenyete. Na nĩkĩo twarĩkanire na ndũgakorwo na ihenya na kũgũrĩria 13 ũrĩa ũreciria. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ mũtumia ũgakoraga nĩ athire ciama-inĩ cirĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ũgakoraga kũrĩa marathiĩ mahoya nĩ tũnyũmba twa mathanjĩ, tũnyũmba twĩna gĩko, na kũndũ kũu mathiaga nyũmba-inĩ ciago na aragũri ti kuga atĩ gũtikoragwo Bibilia. No ũkoraga ĩrĩtwo nĩ mbĩa, ũkonera nĩ Bibilia, no nĩ ndĩa nĩ mbĩa na iganĩtio ũguo, kana ũgakora nĩ njine, kana ũgakora nĩ ndarũkangu na nĩ ngũnjĩkangu ũũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ rakũnjĩkanga nginya nuthu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kiugo kĩu nĩkĩo kĩnyararĩtwo, nĩkĩo ũrakora Biblia ĩkũnjĩtwo ũguo. Biblia, Bwana asifiwe sana, ĩhĩte kana ĩtarũkangĩte maratathi kana ĩkarĩo nginya nĩ mũthũa. Ũkarigwo Biblia nĩgetha ĩrĩo nĩ mũthũa rĩ. Ũguo nĩguo kwaga gũkoragwo. Na tondũ nĩ njũĩ hatingĩaga mũndũ wanahĩtũkĩra kuo, ti kuo wathiaga, nĩ kũhĩtũka wahĩtũkaga, nĩ warorire ũkĩona. Ona akorwo nĩ kuo warĩ nĩ wakũũrirwo, ona akorwo nĩ kuo wathiaga nĩ wakũũrirwo, tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩrathiĩ kĩnyararĩtwo na kĩagĩirwo kĩene. Ũthamaki ũyũ nĩguo ũrageria kũhatĩrĩrio no ndũngĩhatĩrĩrĩka, nĩ wĩyũragĩria, ndũkamake na ndũkainaine. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue wĩna thĩna mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũgeke ũndũ ũkenie mũndũ. Niĩ ndikaga ũndũ ũngenie mũndũ, kwanja mũthuri na mũtumia, ti njike ũndũ ngũkenie, ndingĩka ũndũ ngũkenie, na ndingĩgũthaitha, onawe ndũgathaithe. Nĩ kwaria ũhoro ũrĩa wĩho na maũndũ marĩa meho na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ nĩ mahoithĩtio mĩhianano, na hau hakũhoithio mĩhianano ngwĩciria nĩ wambĩrĩria gũcokia meciria na thutha na nĩ wona. Na haha nĩ wona maandĩko nĩ matwĩra andũ aingĩ nĩ megũtahwo, andũ aingĩ nĩ megũtahwo, tondũ andũ aingĩ matihota gũkirĩrĩria thĩna. Ũguo nĩ megũtahwo nĩ kũrĩa kũrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na haha ũgĩtahwo nĩ harĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩho andũ aingĩ mekuorerwo ruoro. Bwana asifiwe sana. Nĩho andũ aingĩ mekwenderia mĩĩrĩ yao, na worwo ruoro rũrũ rwa mũndũ ũhoro waku nĩ wathira, ũkamenya we wĩ ũthamaki wa nduma tene na tene, ũkamenya we nĩ mwaki-inĩ kurugucu. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũthare na Ngai witũ atũhota. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, matukũ-inĩ maya andũ arĩa athingu mahoe makuhakuhĩhio, tondũ mangĩaga gũkuhakuhĩhio gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkahonoka. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ mathomithio ũhoro ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha wĩtuĩre matua wega ma kũrũmĩrĩra ũthamaki wa Jesu Kristo, ũthamaki ũrĩa ũtacindagwo na ũrĩa ũtatoragio nĩ thĩ, na ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio nĩ thĩ.
uthamaki uria utari hindi utari gacira no tagaciraga ugaciraga wira-ini waguo mahinda mari mothe. Ngai witu ni mwihokeku. Twi thiini wa Kũguũrĩrio 13 na nĩ twacokera o rĩngĩ kamũra-inĩ ga 8, nĩ twacokera o rĩngĩ kamũra-inĩ ga 9. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue, na nĩ njũĩ we wĩ gũtũ, ona niĩ ndĩ matũ no ndĩraiguĩra haha, to ti niĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo agĩkwarĩria na niĩ nĩ aranjarĩria. Roho Mũtheru wa Ngai akĩaria ũhoro wa ciana ndĩna ciana nginya cia kĩroho. Roho Mũtheru wa Ngai akĩgweta anake ndĩna anake, akĩgweta airĩtu ndĩna airĩtu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũtue matua mega ma kwanĩrĩra mũno na ma gwĩtigithũkania na ng'aragu cia thĩ, ũmaraya wa thĩ, waganu wa thĩ, twĩtigithũkanie na mehia mothe ma thĩ, na twĩtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, ũinamĩrĩri wa ndamathia, ũinamĩrĩri wa nyamũ ĩno. Bwana asifiwe sana. Uici nĩ ũkuongerereka mũno, na uici wona wongerereka mũno nĩ tũrĩrona no mũraiywo na thimũ, no mũraiywo na internet, no mũraiywo na maũndũ matiganĩte. Uici wongerereke mũno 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 no thiĩ igũrũ mũno. Na haha uici nĩ ndakũhighlightĩire na ngĩkwĩra nĩho hegũkinya andũ merwo, tondũ angĩkorwo thimũ yaku nĩ ĩraiywo rĩ, ĩkaplagwo ine karuta details ciaku ciothe nginya cia bengi nginya kĩ rĩu nĩho andũ mekwĩrwo aca rĩu nĩ tũgũtigana na gadget ici, nĩ iratũithia mũno, tũgwĩkĩrwo mark. Ici nĩ ikũigwo thĩ ici. Ndamwĩrire haha na nĩndĩrarikanĩrio nĩ mũtumia ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Germany. Ngĩmwĩra visa ici tũrĩte imũgiĩte nĩ igũthengio na irorete kahora kahora. Rĩu na mabũrũri marĩa mararĩ maritũ mũno mathiĩte mathengete kahora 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 kahora. No ti tekinoronjĩ na ti gĩthomo, nĩ gũkuhĩrĩria, tũrakuhĩrĩria gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ maũndũ mothe no nginya mahinge, ũrathi wothe no nginya ũhinge thĩ yothe. Nĩkĩo ũrona rĩu ti kũritũ, ũgũkora visa ciothe nĩ ciathengio, ũkore maũndũ nĩ mahũthahũthio, ũkore maũndũ mothe nĩ marĩa mararĩ maritũ nĩ mahũthũ, tondũ ũrathi ũyũ nĩ mũhingu na nĩ mũkinyu, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ hanini mũno. Ũguo ũici wongerereka, ng'endo ihũthe mũno, ikũhũtha nĩ tondũ wa namba ĩyo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgũkorwo ũkĩgeria kũgitĩra flat ciaku, nyũmba ciaku, rĩu wĩna ĩno rĩ guoko-inĩ gwaku rĩ, wĩna ũtonga waku wothe guoko-inĩ gwaku, wĩna ĩno thithi-inĩ waku rĩ, ũkũhũthia plot yaku ĩ haha, ngari ciaku ci haha, wathiĩ gwĩkĩra maguta no namba ũkũmũrĩkithia, wathiĩ shopping no namba ũkũmũrĩkithia. Tondũ ũhoro ũcio nĩguo tariĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Thaa ici ona arĩithi nĩ marahũke mathomithie andũ harĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo gadget ĩno ciaingĩhia ũici mũno, nĩho hekuoneka ĩhĩ andũ aya nĩ matũire mũno, nĩ matũkohirie, na tekinoronjĩ hĩndĩ ĩyo no irambata, ũmenye kwĩ hĩndĩ ĩrarĩ 3, rĩu A4, rĩu ndona A5. Ũguo andũ acio nĩ marahota gũcirculate thĩ yothe magĩkuonaga ũrĩa wothe ũrathiĩ, mena ũgĩ wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mena ũmenyo wĩ igũrũ ũrĩa waririo nĩ ibuku rĩa Danieli atĩ naguo mahinda macio ũmenyo nĩ ũkongerereka, ũgĩ nĩ ũkaingĩha. Nake Isaia akĩaria akiuga ũgĩ witũ nĩguo gatũnina.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thikũ ici gũtirĩ andũ maretigĩrwo ta andũ a IT. Tene twetigagĩra accountant, atĩ ũcio nĩ kĩ? Ũcio nĩ mũmathabu. Atĩ tũrandĩkire accountant tũtinamenya akĩiya milioni 10 kambuni-inĩ. Rĩu accountant matiretigĩrwo, andũ arĩa maretigĩrwo nĩ IT. Na tũmũndũ tũrakorwo tũtũceke tũirũ twenjetwo mohoko. Bwana asifiwe sana. Tondũ kaingĩra macini-inĩ ĩno karathogothania, marandĩka rĩtwa gĩthirĩ marĩrutĩtie na thutha. Ngai witũ, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ ona arĩa me mawabici-inĩ. Kwĩ hĩndĩ, ta rĩu ũngĩtara hĩndĩ ya New Steve nĩ mũgũti, hĩndĩ ĩrĩa mwathoma mwaigua mũndũ nĩ accountant, mũkamenya hĩ ũcio nĩ wa mathabu. Ona ambĩrĩria gũtonga nĩ mwamenyaga atĩ ũcio rĩ aiyaga na karamu, ndũkĩũĩ ũcio aiyaga na karamu. Mahĩtũkirwo nĩ andũ a IT. Nĩ mahĩtũkirwo nĩ andũ a IT. Ithe mũtianona kesi ũkaigua atĩ mũndũ ũcio nĩ wa IT aingĩrĩte kũndũ, ũgakoraga mbeca ciothe cia bũrũri nĩwe ũraci control, akaingĩria imwe gwake na itimenyeke, agĩkamenyeka. Na tũmacini tũtũ tondũ nĩ ũgĩ na ũmenya wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ hekuoneka arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra marĩ na ũkirĩrĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, marĩ na ũkirĩrĩria maruo-inĩ maya. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩu thikũ ici tene tũrahũthagĩra ID number mũno. ID number 4040 6060 99. Rĩu thikũ icio na thimũ ĩno no ũhũthĩre ĩrute details ciaku ciothe na kana nĩ bengi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu namba cia kĩbandĩ irathi ihanĩte ta irathi ũguo, ikahana ta irathi igaikũrũkĩrĩra, ikahana ta irambatĩrĩra rĩngĩ. No gwĩkũrĩ kũndũ irakĩhũthĩka wega, na ũgakoraga ciekĩrwo irarehe kana nĩkũ, kana nĩ gwa KRA, kana nĩ bengi, kana nĩ thukuru kũrĩa wathomaga, irekĩrwo ũkona ciere nĩ wathomire university, nĩ wagũire kĩgeranio kĩa mbere, wanyitire D na wĩ governor, wanyitire C na wĩ senator, ikarehe maũndũ mothe. Rĩu nĩ thimũ, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkũrutwo thimũ-inĩ ĩno ũreheo mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana na nĩ tũranyitana. Nĩkĩo wonaga waneana namba yaku ya thimũ ĩraruta details ciaku ciothe, waciarĩirwo kũ, wĩtagwo atĩa, hakuhĩ yuge kĩrĩa ũrĩaga ranji na kĩrĩa ũrĩaga capa, na hakuhĩ yarie yuge mĩĩrĩ ĩrĩa wendete. Ũguo nĩguo gũtariĩ na no nginya tũkinye hau, tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga na nĩguo marathĩte. Na nĩkĩo ũrona haha maandĩko maroiga hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre. Andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Nĩ tũkwaga gwĩtĩkia thimũ ici, nĩ tũkwaga gwĩtĩkia makio ya mũndũ, nayo ng'aragu ingĩhe. Bwana asifiwe sana. Na ndakũria hati harĩa mũrũgama mũkoiga cindwe maũndũ macio matikana tũkore orĩ nĩ ũkweherio, tondũ igiria mũraũ ũrute wĩra, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga, na kiugo gĩkĩ no nginya kĩhinge, ũthamaki ũyũ no nginya ũhinge. Ingĩenda niĩ na ngoro yakwa woneke ũkirĩrĩria-inĩ wa andũ arĩa amũre, ingĩenda wonekane wĩtĩkio-inĩ, ingĩenda wonekane wĩtĩkio-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, wĩtĩkio-inĩ waku niho ingĩenda wonekane. Ona nĩ niho ndĩrirĩirie kuonekana, wĩtĩkio-inĩ na ũkirĩrĩria-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya cati ici kũgũra nĩ thĩna, na ndwĩkĩgũra nyingĩ ũmũthĩ atĩ ũiganĩte getha hĩndĩ ĩrĩa gĩgakinya ũkona cia gwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Gwĩkana kamwe koririe, mwanake ũmwe woririe ithe, na baba tondũ nĩ tũhe rũgano mũgũnda woimaga 1,000 hĩndĩ ya nyũrĩ,
waregete kugura ika nyingi niki akimwira hindi yo na ngiri imwe kuona no thina. Bwana asifiwe sana. Leo kiria ndirenda twike ni Ngai atuhe roho wa ugi, Ngai atuhe roho wa umenyo, Ngai atuhe roho wa gukiririria, na Ngai akorwo ni atwamurite ariu na arithe witu, tondu ni kuri na maundu tugukararia, na maundu mamwe maria tugukararia ni meguturehera thina whether you like it or not. Na andu ni matige gwitigira kuherithio, andu ni matige gwitigira kunyarirwo, tondu kiugo no nginya kihinge. Na niho ahunjia ingi marorira kuri ranjirire twina hinya wa kugarura iguru litige guka narua. Alafu ni muthuri muraihu wina ndane na tai ya buru ngiamba kurora ngirigwo siriri haiya ati ni twithi mwene kanitha hakuhi kugira kanitha no twina hinya wa kumurugamia tumamba tige guka nyabe ndie na nywe no guo niguo aranjirire. Ai nie ndugoke itaninete milioni yakwa iria ĩ bengi, itaninete ngiri ciakwa igana ciĩ handu. Ndiramuria na riu ni uthomithagia andu agwaku kuguũrĩrio. Ndingĩguũria andu mage kuhotha. Uguo niguo aranjĩrire. Uguo mamenyaga kuguũrĩrio ni kuri guoya, andu mahota kugũrĩmwo ni kuruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kĩrĩa ndĩrenda meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku nĩ ũkirĩrĩria. Ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkuona, ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkũigua, ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wamo, tondũ nĩũramenya harĩa ũrorete. Na Ngai witũ arotũhe gũkirĩrĩria, Ngai witũ arotũhe kũũmĩrĩria, Ngai witũ arongerera wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Gĩai na wĩtĩkio ariũ na aithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wao, iwe wĩtĩkio waku wĩkũ? Wĩtĩkio wakwa wĩha? Woi ningĩenda wĩtĩkio witũ ũkorwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũkorwo ũtaũku-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũkorwo roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio waku wĩha? Nĩ hekuoneka thĩinĩ witũ ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre? Nĩkĩo ũrona mwĩtĩo ũitĩtwo thĩ, tondũ mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndangĩhota gwĩtĩĩa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Ngwĩciria no tũrathiĩ tũkĩnyitaga ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na ũhoro wa maũndũ marĩa makinyĩte tũkĩonagĩra. Ũguo ũyũ noguo tũrahũthĩra, tondũ noguo ũragũkinyĩria ndũmĩrĩri, na noguo ũrahũthĩka mawaganu-inĩ. Ũguo nĩwe ũgũ-choose mũrĩmo ũrĩa ũrĩ, nĩwe ũgũ-choose harĩa ũrĩ. Ta rĩu rũciũ nĩ tũgakorwo, rũciũ hwaĩ-inĩ Ngai atũteithia, nĩ Thursday, nĩ tũgakorwo tũkĩgeria gwĩka experiment ya Zoom. Nĩ tũkagĩa na Zoom meeting hanini. Nĩ njũĩ Jose nĩ abangĩte ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ nĩ ũkaingĩrwo nawe, nĩ ũkaheo kodi yaku ũingĩre, nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai agatũteithia. Ũguo rũciũ ũgakorwo wĩharĩirie, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, twambĩrĩrie gwĩka practice tene nĩ tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na nĩ njũĩ nĩ gwĩkwo setting wega, nĩgetha tũkorwo tũkĩonana ithuothe na tũkĩiguana ithuothe. Na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mekũhinga. Ke twĩkage practice tene, tondũ nĩ wega gwĩka ũguo. Wĩ harĩa ũrĩ no tũgũgũkinyĩra. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ twĩrirĩirie gũkinyĩra andũ aingĩ mũno thĩino ya Ngai o ũrĩa kwahoteka. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ ũikaraga Israel na aranjĩra na andũ nĩ mathire Kenya na tũraria Gĩkũyũ wega. Aja niĩ rĩ gũkũ ndokĩte ndĩ mũirĩtu mũnyinyi, ndokĩte ndĩ na mĩaka 25 rĩrĩ na mĩaka 51 na ndĩrenda kwamba rĩu gũcoka Kenya. Aranjĩra athikagĩrĩria kiugo gĩa Ngai tũgĩkĩaria kana ngĩkĩaria akarigwo kana arĩ o Isiraeli kũrĩa twaragia ũhoro waku tondũ wa maũndũ marĩonaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na aranjĩra kũrĩ ngurubu igĩrĩ kũrĩ matendete Ngai, kũrĩ matendaga kũigua ũhoro wa Jesu Kristo, waganu ũrĩ kuo wa kawaida. Na Ngai witũ nĩ mwega, nĩtwaragia mũno nake na Ngai amũrathime. Na nĩ wega tondũ anjĩrire we nĩ mũhonoku na nĩendete Mwathani. Hallelujah. Tareke twĩcirie ũhoro hanini wa wĩtĩkio na wĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 okorwo ndirahĩtia no humbũrie Hebrews 11 ũnjĩrane namba cigana. Ũhoro wa wĩtĩkio rĩ, wĩtĩkio nĩ kĩĩ? Tarekei ndĩmwĩre na tarekei ndĩmũrute ũndũ. Wĩtĩkio witũ nĩ ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ ũrĩ indo-inĩ. Ũgetĩkia nĩ ũkũgĩa ngari ũkagĩa, ũgetĩkia nĩ ũkũgĩa nyũmba ũkagĩa, no koiga nĩ hinya wa mahoya. Ũkoiga ciana nĩ igũthoma by fire by force, igathoma na igakĩrĩkia, no cio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho andũ aingĩ mekũra. Ũkoiga niĩ ngĩkinyia mĩaka 25 ngeka ũhiki mũnene mũno wa kanitha. No geka ũguo, ũcio nĩ wĩtĩkio. Ngĩnina mwaka ũngĩ ngũkorwo njakĩte nyũmba thaka mũno ina swimming pool, nyũmba thaka, nyũmba nene, na gũgekĩka tondũ ũcio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtĩkĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ona hau ũkinyĩte rĩ, ũgĩkinyĩtio nĩ wĩtĩkio. Ũkinyĩtio nĩ wĩtĩkio, ũgĩkinyĩtio nĩ wĩtĩkio, ũkinyĩtio nĩ wĩtĩkio. Niĩ ndoiga ndambĩrĩria process ya gũthiĩ Canada, ndambĩrĩria process ya gũthiĩ USA, ndambĩrĩria process ya gũthiĩ Australia, we no kahinga tondũ we wĩ njamba ya wĩtĩkio. We wĩ njamba ya wĩtĩkio. Haiya, we wĩ njamba nene ya wĩtĩkio na nĩ ngatho nĩ tondũ wa namba icio mwahe. Wĩ njamba biũ ya wĩtĩkio. Oi, rĩu ndĩrenda ũkinye level-inĩ ĩngĩ ya wĩtĩkio wa mũthemba ũngĩ. Atĩ niĩ nĩ ndĩretĩkia nĩ nguma thĩna-inĩ, ndigũtũra thĩna-inĩ ũrĩa ndarerirwo naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No getĩkia mũno na nĩ mokoima thĩna-inĩ, ũkaheo cia magarũrĩra merĩ, ũkona nĩ mahoya marĩa twathiaga na kũrĩa. Ona ũkĩrutĩte wĩra wa mahoya macio, nĩ ũrutĩte wĩra wa mahoya ma Arboretum, Ngong'u, Mount Kenya na nyũmba ciothe cia mahoya. Nĩ ũrutĩte wĩra ũcio na tũgakena. Mwathani akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ wa Ahibirania 11 rĩ, Bwana asifiwe sana. Twarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 rĩ, ĩragĩtũhe ũhoro wa andũ a Ngai a tene na tũkamenya nĩ ũcio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Nĩtwakinya ho, teke twambe tũingĩre hanini ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. No menye atĩrĩrĩ, ona ũkiuma Kenya nĩ gwĩtĩkia wetĩkirie,
ũgĩthiĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ona ũgĩka ũhiki ũcio waku wagũire rĩ, nĩ gwĩtĩkia wetĩkĩtie, no getĩkia kanda ĩyo mũno, ũgetĩkia mũtumia ũcio mũno, ai warĩ wĩtĩkio, no wĩtĩkio-inĩ ũcio rĩ, kĩhiko nĩ kĩaharaganire. Nĩ ũĩ tũtikareke wĩtĩkio witũ ũrĩa tũkũrĩte naguo ũnyue maĩ. Reke twambe tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, ĩrĩ reference ya thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13. Twambe tũthome o hanini nginya harĩa tũgũkinyia ũigue ũhoro wa wĩtĩkio. Na Ahibirania rĩ, rĩandĩkĩtwo nĩ ibuku rĩrĩ tondũ nĩ mũkararanagia mũno. Haya, rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. That faith. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Neyo nĩ faith. Na nĩyo rĩu andũ aingĩ rĩu tũrathomithia nĩgetha andũ sana rĩu mahorere kanitha, matikore kanitha, mũgĩe na wĩtĩkio. Jehova Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora, nĩ mũkũrathimwo na ploti, na nĩma nĩguo Ngai nĩ egwĩka ũguo, arabu nĩ mũgwaka, nĩ ndĩretĩkia ũguo, na ngagoca Ngai mũno tondũ ona nĩ ũgwaka ploti ĩmwe na namba 2 na ploti B na C ciothe nĩ ũgwaka. Ona gakari rĩ, nĩ ndĩretĩkia Ngai, nĩ ndĩrona nĩ ũkũgĩa gakari ka mbere na gakerĩ. Nĩ wĩtĩkio wa maũndũ marĩa tũtakoragwo namo, wĩtĩkio wa maũndũ marĩa tũtonete, tũgetĩkia ta marĩ ho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Reke tũthome raini ya kerĩ. Amu rĩ, nĩ ũndũ waguo athuri a tene nĩ magĩire ngumo njega. Haya, toya athuri aya tene, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, athuri aya tene nĩ magĩire ngumo njega. Athuri aya magĩire ngumo njega rĩ, ta rekei tuoye wĩtĩkio ũrĩa ũrabatarania ihinda-inĩ rĩrĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩũka woywo rĩ, gũtuĩke ũgũthiĩ gũikio manyoka-inĩ rĩ, marĩa makoragwo mahingĩrĩtwo ma kũherithia andũ arĩa aganu rĩ, no ũgĩe na wĩtĩkio atĩ nyamũ ĩyo yathĩ ndĩgũkũhutia. No ũringithanie wĩtĩkio ũcio na wa mũgũnda na wa nyũmba. Rĩu tondũ nĩ mũgĩtĩkĩtie na mũkona Ngai ekuo tondũ nĩwe ũkũrathimĩte na nĩwe ũkũhete rĩ, nĩ gũkũra ingĩenda ũkũre wĩtĩkio-inĩ. Nĩ gũthaitha ingĩthaitha Ngai areke ngũre wĩtĩkio-inĩ, tondũ nĩma maruo marĩa nderetwo namo nĩ maingĩ, no ngĩtĩkia Ngai nĩ ekũndoranĩria na nĩ andoranĩirie. No njĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ ndutĩrwo ũira ta mũthuri ũyũ wetagwo Danieli, agĩikio irima rĩa mĩrũthi, atĩ ona ndaikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mĩrũthi ĩyo ndĩkũndĩa. Nĩ nginyĩtie level ya wĩtĩkio hau. Mwathani arogocwo. Nĩ nginyĩtie wĩtĩkio wakwa level-inĩ ya gũkorwo athuri arĩa tene nĩ maikirio mwaki-inĩ, Shadraka na Meshaki na Abednego magĩikio mwaki-inĩ. Nĩ nginyĩtie level yakwa ya wĩtĩkio hau atĩ wona ndaingĩra mwaki-inĩ ũrĩa, ona mũthamaki niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ona Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie agakũhonokia. Nĩ ũkinyĩtie level yaku ya wĩtĩkio hau. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwetĩkirie ũhoro wa nguo na Ngai agĩkũhe nguo? Githĩ ndwetĩkirie ũhoro wa nyũmba na Ngai agĩkũhe nyũmba? Githĩ ndwetĩkĩtie ũhoro wa kumagara na Ngai nĩ etĩkĩrĩte umagare, no gĩthiĩ ũtarĩ na thĩna no kĩgacĩra bũrũri-inĩ ũcio? Nĩ harĩ level ĩngĩ ya wĩtĩkio ndĩrerirĩria tũkinye thĩinĩ wayo. Nĩ harĩ level ĩngĩ ya wĩtĩkio ndĩrenda ariũ na arĩ ithe witũ tũkinye thĩinĩ wayo. Athuri aya magĩire ngumo njega nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Magĩire ngumo njega nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Matoranirie nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wĩtĩkio.
itajira ya tiriri witikio wa gya kuria na gya kunyua ri ni witikio namba cigana witikio wa nyumba ri na migunda ri ni witikio namba cigana ni kirathi twambiriirie Bwana asifiwe sana ni kirathi twambiriirie witikio wa nguo cia kwihumba ri ni witikio namba cigana witikio wa kuma nja ya bururi ri ugathie bururi wa ugeni ri ni witikio namba cigana ndukaire ka witikio kau ndugakaire ndukae gukahuthia niko Ngai egukuria niko Ngai egutheremia Bwana asifiwe sana witikio cio niguo Ngai ekunenehia ukurite uthio kimenyaga kwi Ngai githe tutiheagwo uhoro wa masters seed uhoro wa kabegu kana kahindi ga karatari Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo ndukae kwinyarara witikio-ini ucio ndukae kwihuthia witikio-ini ucio kirio gwika ni guthio ukurite kahora ukamenya haya Ngai uria wandutire bururi wa Kenya ri niwe Ngai uria ndiratungata Ngai uria waheire nyumba ri niwe Ngai uria nyendete ndigarurukite Ngai uria wathomithirie ciana ri niwe Ngai uria nyendete ni witikio urakura urathio ukurite Ngai uria wanjirire ni akuhe plot na akiheri niwe Ngai uria njitikitie woka kunyitukirio Ngai-ini ucio ri ni ukwiricoku uge we ndukwendaga na ndukumenyaga Mwathani arogocwo rekei witikio witu ukure no gimare tondu witikio wakura na wagimara ni tukuhota gutoria bara ciothe cia thi daimono ikiendaga na itekwenda witikio wakura na wakinyanira ni tukuhota gutoria bara ciothe cia mucukani ariu na arithe witu na gwiciria ni twanyitana Bwana asifiwe sana tajira atiriri tariu ungitwo handu wirwo atiriri ni ugutiga kuga Jesu ni Mwathani urengwo karwara gaka ka mbere ga keri ucio ni witikio utariete ni njui ni mugutoria na mutikugwo kwo uria muwi na uria mwitikitie na uria mutarie na uria muhana ona twathecwo cindano cia mai tutikugwo kwo kuga Jesu ni Mwathani na Ngai undeithie ndikanoigwo kwo Ngai uteithie kirindi giki gitikanoigwo kwo Bwana asifiwe sana athuri aria tene magire ngumo njega ni tondu wa witikio na maandiko matwira atia thiini wa ibuku ria kuguririo ari na rithe witu ati ona witikio wao hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao ni ukuonekana ruo-ini ruru ni ukuonekana thina-ini uyu kana ni ukugaruruka ithe nduona mutumia Loti ni ehugurire akiririkana ngũkũ ciake akiririkana mbũri ciake akiririkana indo ciake akihugura ni ukuonekana witikio-ini uyu witikio wa indo tugitikitie Ngai ni atwikiire githe ti ukigimare witikio-ini uyu githe ti tukigimare kiugo-ini kia Ngai githe ti tukigimare maundu-ini Mwathani arogocwo athuri aya tene ri ni magire ngumo njega tandika muthuri umwe wa tene hau wagire ngumo njega ni tondu wa witikio na gitoranirio ni Ngai taririkana ndungata aria mari arutwo magitwika atomu ono mwe wa wathenga thiini wao kanitha ndwagagire ugwitwo Judasi na kanitha ndwagire hinya ni ukuona mundu okite na kabiki geta gwate kare gatakatinagia miti gatinagia niko geta kwa pawaso kana geta kwa hakso ndio hiyo ngucia niko pawaso okite pawaso na pawaso akaigira agakwa ni ugutiga guthoma ibuku riu ni ugutiga guthoma ibuku riri agakarurumia
akaria ta muthuri munata wako aita githingithia koiga ni gutinia na ni mutu aratinia bana asifiwe sana ni ukumereria witikio-ini uyu yes kwina andu aingi Bwana asifiwe sana ukona thigari ciukite ni ugutiga kuga Jesu ni mwathani magakora thalithathi mbere ya hakugura ya gukuiguithia ruo ukoiga dietiga ukiratho yake ria gatatu kuiga ni ndericuku yes Joshua riririwa rirugame witikio wa Joseph witikio wa Mathayo na Elijah na Abrahamu witikio wa Noah na Job na John utirathoma horo wake Bwana asifiwe sana witikio witu ni gukinya hau ari na rithe witu o itago pawaso tajira tayu haingire andu eri mena nguo njiru tondu matirakenio ni kigongona ithire ni gutiga kuga Jesu ni mwathani haya reke tuhuthira muthuri ucio murata witu gwitwo githingithia oiga negotinia we Stephen na David na Moses Bwana asifiwe sana kagambia na niwerorera irio ngingo ni okuguko ukinye telefoni iriku ya witikio ukinye telefoni iriku ya witikio ari na rithe witu ni tukugia na ngumo njega wira-ini kana ni kanua twinako Ngai teithia no tuhotanire aya nao marona mwaki ni guoyo na makero atiriri murorete guikio mwaki ni uria ni mukwiricuku ni mukuhoya mihianano makamwira muthamaki thikiriria iyo ni refo ihana atia ya witikio niyo ndirenda tukinye na nikio ndirenda Ngai atugarurire Bwana asifiwe sana Ngai atugarurire nginya maritwa maya tuyikaine taito ici tigakumakie ni njega no itigakumakie na itigakoinainie Bwana asifiwe sana agaiki muthamaki ona Ngai uyu twitikitie ngiaga gutuhonokia ithuĩ tutikuinamira mihianano ni mwaki-ini Bwana asifiwe sana Stephen aguthagwo na ihiga riri akoiga ndona iguru rihingukite no weterere ihiga ria keri na ria gatatu kana kurokura no kigeria kurokurira kuna we murigicerie ati ndona iguru rihingukite ni tugukinyia level ya wete ni twitikitie indo citu ngwiciria ni muranyita uria ndiroiga nitani ni njitikitie na ndetikirie ni tukugia na TV ya kuhujia anema ne onekire no riri ni hari na witikio ngiwire fo ya iguru urendekana wa kurega mwiri uyu wa gwitikira kuigua ruo ni tondu wa wira wa mwathani ni tondu wa wira wa Ngai witu ni tugukinya level-ini iyo iguru ya witikio nigetha kiugo giki kihinge Bwana asifiwe sana thini wa raini ya 10 mundu angikorwo ni wa gutahwo ni agutahwo athie ni kuri me gutahwo ni ruo ukaguthwo hani ukoiga kana ng'aragu mukarekererio ng'aragu na tondu ndwithie kugura kana kwendia mutu ndurionaga nyeni cia kuria ndurionaga nyeni cia kugura tondu ndure mwikire ruoro ukaherithika ni ng'aragu koiga riu baba ni reke ndiricuku nyambe ndi hanini njoke njuge Jesu ni mwathani uthamaki wa thega Bwana asifiwe sana ni kuri me gutahwo na mundu wa gutahwo ni gutahwo nathi ni kuri matekuherithio maherithia manene Ngai witu arohotanira na kuhotanira ati mundu angikorwo ni wa gutahwo ni gutahwo athie mundu wa kuragana na ruhiu ndari hingo takoragwo nake na ruhiu hau niho hari onekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao
ndungata cia Ngai rekei tuhoe Ngai atuhe ukiririria na reke tugie na witikio mwingi na murumu. Tugie na witikio mwingi na murumu. Mwathani arogocwo. Ni ukugia na witikio cio. Witikio uyu ni ugukura thiini waku. Yes. Tondu wa mbere ni urakurira witikio-ini kahora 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 kahora. Ugu ona witikio uyu Ngai ni ekureka ukumie ngoro. Wage gwitikio ndungi ati ona ndakua ndikugoko. Ona ndoragwo ndikugoko. He hindi mwendendire gucirithio ni athuri. Tuthiete thoni handu. Othe makigeithania ngeithirie makigeithanirie. Ngiuga nie ngumugeithia ngeithi cia gwitu. Cia gwitu ni Mwathani arogocwo. Ugai ameni, makiuga ameni. Ngimera icio cia kwanyu nie ndiciui. Nitwari kundu na thiini muno. Nitwari na mutumia wakwa. Ngiikara ngikiaria uria ndakiaririe. Ngiikara thi muthuri mwakinjuri ati watugithia atia. Urenda guthondeka ithuothe turi hau ngimwira nie ndiui na ndugatirio kinjirithia. Mundu ni athie kuri oi kana kuri ekwenda. We waria gikwanyu na ni ndaria gigwitu. Kore ndajaria gigwaku na ndikiui. Mundu akiria ruthiomi atoya gicukaga we mwene. Makirorana. Ona ndeciragia ndikumira. Nona ni ndainukire uthoni utari muthiru ni waigua. Bwana asifiwe sana. Ona ngiria no mandoraga na no merumaga ini. Kini giki nikio kini kiromo. Ati watwihitithia ati gima uguo njugire ni gigwitu na indo ndikwene ndi bururi wogeni. Noguo na inyu muroiga ni gikwanyu ni ndikugathiriria maundu macio manyu. Ngugathiriria maundu ma Ngai getikitie. Utakigitindo gikua kuma rucini kinya hwaini. Na ngenegenia MC ngimira MC ni waria ruturiko. Na Ngai uyu ni egukuherithia we na nyumba yaku. Ni ndakuruma na ndiathiete kuruma na ndari na kirathimo no he handu hakinyaga ukahiukirwo. Ugakora waga kwaria ri bara ni gukurituhira no ngiruma na mbere. Ni ndoha meciria maku, ni ndoha mikire yaku ya maundu. Na ndakwira oimire itura ria Naikuru handu hetagwo Lanet agiuka kunjetha kanitha-ini. Akinjira wanjoheire uthoni-ini ni ndohekire wathirio na nona mundu wa Ngai chigwirira tha ngimwira nie ndire na tha ciaku kiria ndoha ni ndoha na ndarikia ni ndarikia thie thaithe Ngai. Mwathani arogocwo tondu ni kuri andu meruri meruo turika na ni kuri andu matangihota kwaririria Ngai ikundi-ini. Ni kuri andu matangihota kwariririo na hunjia o ikundi-ini. Ni kuri andu matangihota kwaririria witikio wao ikundi-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu rarigwo ati riu kwariririo honokio wakwa andu aya moige atia. O mokire kwaririria wao we okuga atia. Kawe utari mundu kotendete. Eni uria ndiendete ni no honokio. Bwana asifiwe sana. Uguo ni yo kwimenya na witauko. Gwatuikire ucio ni angathia. Na aroka guthamakira gwitu. Na guku ni ithuĩ tugaga. Ngimwira mutinjenyuithia miuma yanyu. Ndingemenyua. Ngimera kwenda kuharagana ni kuharagana. Bwana asifiwe sana. Ni refo ya witikio. Ni tugukinyanira. Witikio ni wa gukiririria ari na rithe witu. We ni raigua twagutobora. Kana igua twagucoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witu.
Rekei tutige gwĩtigĩra na tutige kũguoyohio. Miuma ĩyo ĩnyuithagia andũ ĩthondekagwo nĩ andũ. Na nikĩo na ndĩrakũnyuithia wakwa wa wĩtĩkio. Ngurubu nĩ igĩrĩ. Na gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo saidi moja, inakuaga saidi mbili. Saidi ya upinzani na wenye wako. Haleluya. Ugai ameni. Na muge Jesu nĩ mwathani. Na ha ũhoro wa wĩtĩkio, muge Ngai tũrute gũgwĩtĩkia na gũkwenda mũno. Na Ngai ũtũteithie tũtikwĩricũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩinũka nĩguo Reverend anjĩrire, "Hĩ, niĩ nguona ata megũtũkora harĩa tũgũikarĩte na ndinahota kũrĩa wega." Ngĩmwĩra kũu mũndũ ndarĩaga ahinyĩtie. Nĩ ũkameria naruo nĩgetha ũngĩona gũgĩũkwo rĩ. Na ndamwĩrĩte tũkĩingĩra kũndũ gũkũ tareke tũgarũre ngari. Tũtige kũhingĩrĩrio. Tũmĩrorie na barai. Tondũ ũrĩa ndona rĩ, tũtirĩ ngwatanĩro ĩmwe na andũ aya. Na nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũrĩthiaga, nĩ tũrĩaga gũthiĩ maruga-inĩ maingĩ, ona me my your brother, kana ona mena my your sister, ũkaga gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩma tondũ tuimire ũguo tũkĩgera na thutha wa hama. Twatua no andũ tũrageithia, tũgĩthiĩ rũkombo, na tũigĩte ngari bara-inĩ ĩrorete na bararĩ. Twaingĩra no gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtuĩke andũ a kũrũĩrĩra, o mararũĩrĩra ciama ciao, mararũĩrĩra itindo ciao, marenda gũtũcokia kũrĩa tũrenda gũcoka, kũrĩa o macokire tũcoke nao, nĩ macoke marĩki. Bwana asifiwe sana. Na yaku nĩ ĩkorwo arĩ sa, yaku nĩ ĩkorwo arĩ sa. Ũguo nĩguo, ũcio nĩguo mwĩhĩtwa wa mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ amũrathime. Twakinyia hau ha wĩtĩkio. Na ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ wĩtĩkio, akorwo nĩ wataũkwo nĩ wĩtĩkio na njĩra ĩngĩ ũnjĩra, nĩ ndataũkwo. Nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa kũrĩa na kũnyua ihinda iraihu. Nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa kwĩhumba ihinda iraihu. Wĩtĩkio wa kũgũra mĩgũnda na nyũmba nĩ wĩtĩkĩtie ihinda iraihu. Nĩ ũrenda graduate wa bambatĩre hani ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio ũngĩ. Hallelujah. Nĩ tũiguanĩra. Na haha naho ha wĩtĩkio rĩ, nĩ hekũbatara, Bwana asifiwe sana, kĩndũ gĩtagwo ũkirĩrĩria. Nĩ hekũbatara ũkirĩrĩria. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ tarĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie ndũngĩnjenjia. Nĩ njĩtĩkĩtie Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ njĩtĩkĩtie ona ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ ngoro ĩno yakwa arathaithanĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Aikarĩte guoko-inĩ kuo kuohotani. Ũcio mũroiga tũtigane nake, niĩ ndigũtigana nake. Ona gĩkũyũ gĩothe kĩngĩcenjia niĩ ndigũcenjia. Nĩ ngwĩra Ngai, Mwathani wako aũnjoe, na Roho Mũtheru anjoe, nĩ anjarĩirie. Tondũ nĩ kwarĩrio njarĩirio na mũgambo. Nĩ kũigua njiguĩte kiugo kĩa Ngai. Ona we igua mũgambo wa Ngai na wĩtĩkie Ngai. Ndiroiga ndĩ mwega. Mawathe ma andũ ngoragwo namo. No wĩtĩkio wa Ngai tĩnaguo. Kwaga kũinamĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra. Gũcoka ũndũire-inĩ, ndigũcoka. Na mbũri cia hakwa ndikũmũhe. Na ndĩ mũthuri mũgima. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wa kwaga gũtukania Ngai ũrĩa nyendete. Wĩtĩkio wa kwaga gũtukania Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Inyuĩ thiĩi na mbere na maũndũ manyu. Bwana asifiwe sana. Na ti thĩna ũratũma hunjie, nĩ wĩtĩkio wa atĩ kwĩ Ngai na kũmenya kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana.
thina uria ndinaguo ndagika-ini ino ri ni kana ni ngatorania na Jesu ucio noguo ndure urangia no ti indo ciothe Ngai aroguteithia Ngai aromuririkana na Ngai amuongerere witikio na Ngai atuongerere ukiririria ni tukarora horo wa ukiririria rucio Ngai witu atwitikiria tuhutie na njira nyinyi toguo twahutia uhoro wa witikio na njira huthu na rino wambiriria gutaukwo na kuona witikio ri ni kurabatarania ungi wiiga iguru. Bwana asifiwe sana. Tondu witikio ria turatikia kaine wa kuria na kunyua kaine wa kwihumba kaine wa kugurania indo citu na niguo no witikio no reke itukura kure na tugimagimare. Bye bye. God bless you.